Imagine mutheni akua magana make meri agathia kahotha agacoka agaturia maru ahoerwo ne mbia na ni aneana akionaga onjira ungehunjira te njiri hano gona no uroka tithe ugathio getha marigo maku na kio kendio karehe ibesa na mandiko magite arehe me marigo ona marigo besa ciario kuona hindi ona matiera guthi mwendi murehe ibesa goka na magana matano ngane muhunjia gacoka ngaturia maru hoerwo nyone mbia ona ngai ucio ngicokia mahoya macio ta njethera unjira ni ngai uriku ngai akororo kineana rorete o woka vio rathiro rahura nguo uragia nginya na turoruha twetagwo tuturiga turoruha turaiyura guku urokora negere muhunjia ona muhunjia mbia we akuigirire guoko teka mathabu macio no kondo ihakiri wone ni madocire wa mune mbia akwira turia maru okiuma teri-ini uguo maru mau maku no matheruke mbeca no manjia gwa tukorute mbia tuthung'o-ini twa maru tondu we wa mune mbia akwira turia maru akuigirira guoko guoko gwake no gutue nguo icio ciaku mbeca he mundu turanyita he mundu ngucia he mundu uranyita ndirauga hihi uma na igana rimwe tu wa mune acoka we waenda mbeca akwira turia maru o icio muthenya ucio tha icio uturia maru hoero wone mbia na uma nacio tondu ugukite kurehe kwa muici brainwashing ile koragwo gukora iguru muno ubatie kuhoerwo nduri ona tondu nduna hotha mundu cio hoyagirwo agie mbia na one wira no ri utari ona kina ona gia kuria no ubatie guturia maru hoerwo we ni kurehe warehe we no ubatie kuhoera muhunjia no muhe icio we no kumuhoera tona ndari ni kera kuho ni kera gwitia ni opposite aikarite hau agwetereire kwa we ubatie nginya kumuigirira moko akone wira ndikwo we woka kanitha mushirika ubatie kuhoera pastor waku one wira nigetha akoragwo na mbia muhuko atie kuiya andu tondu we no murehagira ugacoka tondu ri muritu na nduri hakirire ugaturia maru hoerwo wone mbia ingi ni opposite we no woka wacoka wa mune na we roturie maru o riria we no ngimuturithirie maru ho umuhoere one wira tia kuiya andu Jesu aheanire migate na thamaki kuri andu 5,000 umuthi 5,000 metha kigege kimwe magagitua pastor magikira nguo kimaiyage uraiywo uri kionaga tungiguteithia atia. Welcome to my YouTube channel kuria twiraga nduma we niwe wa muhe koguo ni kumanisha we murathime no ubatie kumuhoera arathimwo no muroka mu andu 5,000 mukahe muhunjio mwe tacoka mukero inyuitikiai safi ici ndirendia haha ukenderio nginya kindu hatari service wa process imwe no wagia ngari mai maya wa minja gwaku no watonga thirwari no wekire coretwo mbica ya pastor no wagia muthuri angaweka ngatia matuhu matheri maheni matheri kihato giki wagura no wahata thina mesumari no wagura no wagia nyumba terio wagura no wagia cia nginya runda nginya ku ukenderio hope hatari maheni nikio twi haha tukuhingure maitho we warathimitwo nigetha we ni wabatie gutamuka kirathimo he muthini ucio reta pastor ndari kindu ni mundu ni muthini wa kiroho na ni muthini physical kanjira ke mutua mutongu yo gatigwo no wathina mukahotha indo cianyu ciothe mugathina wacoka igwe na rongereire mutumia ungi ni agira atumia ri kana atatu arakigiye indo tarake munindi ni wale korie kwenda hau niho muhingukagira maitho kamundu aratara ri muhonoku ndakigwira kiigire mugane koigirirwo pastor itura ni araigirirwo ni na ki na kio muhoyagira ndoru ruzi kaka kumanyita taro ni akoro we haha na wale kanitha ka hindi ria mwahoyagira ngueri ngiambiriria show ino toyagwo ko iguru tugutiagite mundu we haha wahoyagira ngikwe ni gucuka pastor wao kana kwari horo ndungata cianyu ndungata ndungana cia kanitha cianyu toyagwo ko iguru tondu kaigwa thoni tondu ti kwenda gwaku wetikitie we intercessor na no nginyo ki intercede iguru ria pastor wanyu ndagacoke kurumwo ni we hingire kuria na kunywa kihoya wanjiru akue kana aguruke oyagwo ko iguru tukuhoere kurekerwo